Mbara ĩyo nĩ yahutirie hamwe na mũtũrĩre witũ na mũthee. Ona nĩ twathire nginya borithi na namba ĩrĩa yatũhũrĩire mũtwe wa mũthee nĩ ũrendekana. Twathi borithi nĩma nĩ yatũmirwo gwa CID Naivasha. Auma gwa CID Naivasha twacoka borithi makiuga mũndũ e Naroko no akorwo nĩ tũrenda mũndũ ũcio anyitwo rĩ, tũrute 5,000 twĩkĩre ngari maguta. Na ithuĩ ndĩrendia ũcũrũ nake mũthee arendia thambutha, tũrona ũcio akũrĩha nyũmba. Tũkiuma gũkũ ningĩ tũkĩona mũndũ mwega agĩtũtwara kũndũ gwĩtagwo Karaĩ Naivasha, tũkĩhoerwo mũciĩ, tũgĩcoka kũu, tũgĩikara kũu. Tũracokire kuma kũu nĩ mathĩna nĩ kũingatwo, tũrauga o harĩa harĩ haitũ nĩho tũgũthiĩ. Tuokire tũgĩitwo mburoti-inĩ ĩno ĩtarĩ kĩndũ, tũkĩigwo hau. Ĩĩ, twaitirwo nĩ rori. Mĩtĩ-inĩ ĩyo? Ĩĩ, twaitirwo rori. Ona mburoti ĩyo ũrona, nginya mĩberethi ya maĩ ĩna mburoti ĩyo. Tũratunywo twakĩte, ĩrendio twĩ thĩiniĩ. Nĩ ruo rũnene tondũ hĩndĩ ĩyo ndirenda kuonia mũthee tondũ nĩrĩo ahũrĩtwo nĩ mbara ya mũrimũ ndarĩigua. Koguo nĩ ndakirĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩ, Ngai agĩka wega mũndũ ũrĩa wandĩhĩire thibitarĩ rĩrĩa mũthee akomete thibitarĩ, agĩtwakĩra nyũmba, no ithuĩ twatũraga Gĩthũnũ. Na maica maitũ mathũkire hau, ciana ciakwa gũtirĩ wathomire, ona rĩu gũtirĩ wĩ wĩra mwega, no ũrigwo mũciĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ ũtathiaga na mbere. Nĩ ũndũ ciana ici itiathomire na itirĩ wĩra mwega, niĩ no nyonire kĩbarũa. Rĩu niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, akorwo harĩ na kĩhoto, atĩ mũndũ ateithania na thirikari, ndangĩrekererio mũtũrĩre wake, niĩ no hoe ona ihinda rĩrĩ. Rĩu gũcoka gũkũ, twacoka gũkũ rĩu tuoka twenda kũragwo, tũragwo o ũrĩa kũrĩthiĩ. Mũthee nĩ ahenagia ndarĩciria, no agũire mũthenya ũrĩa athiaga mũcemanio kwa Mau Mau. Na ndamũtwara thibitarĩ yakorirwo ĩ pressure ĩrĩ igũrũ, akĩrutia wonje hau nginya thaa ici.